Kikuyu na andũ akũu nĩega na mena thayũ. Ndatumwo ngeithi nĩ mũrata waku gwĩtwo Kaboro wa ĩka 5 na ena thayũ mũingĩ na nĩ arandirikania kiumia gĩkĩ kĩngĩ tiga kiumia gĩkĩ kĩngĩ kĩa mweri 9 magakorwo na itega rĩa gũgĩteithia mami wao nĩ akoretwo atakũigua wega gwa kahinda kana ngamenya nĩ akomete kũrĩa Nazareth ningĩ aracoka auma ningĩ aracokio kũrĩa thibitarĩ wa Coptic na mbiro iragĩthiĩ ũguo ĩkĩnenehaga nĩ mathĩna maya ma mbiro Gatonye nĩ makoretwo me maingĩ mũno ona tukĩragwo SHA nĩ ĩraruta wĩra Gatonye ndiũĩ ĩrutaga wĩra nginya ha tondũ o hĩndĩ ciothe wathi kũrĩa matũra-inĩ ndwagaga maũndũ ta maya thikũ ici ngwĩraga nginya ona tutanamba gũtabania ũhoro wa mathiko na kiumia kĩu handũ ha mahoya kana mahoya makĩrĩkĩrĩra no mũhaka muongerere kaharambe kanini gakugeria gutirira maundu ma mbiro na koguo tukihoere andu ari othe makiri na maundu maya tukimahoere ati Ngai ni agugikorwo wa kumateithia kahinda-ini gaka tutakwaria wega na kana uru wa SHA Gatonye ingenda mwathani atuhe ugima mwega wa mwiri ati ona SHA yo tutigakorwo tukimibatara sure yes ona dagitari ona mwega ati ndungihoya ati ake ngakome woi ngaideithia ngakome ko dagitari uri athinje very true koguo ugima mwiri niguo twahoera andu othe ati wege urenda guthi kwa Dan Gikonyo niwe wiguaga oi Ngai uteithie tu bana mungihota kura no mugacemanagia mukawa-ini mukinywa cai niguo kwagĩrĩire kama tugeithie no twĩre uhana atia thengio muno Gatonye niĩ ndĩ mwega na ndĩna thayũ wa Kristo thĩinĩ wakwa na ndigĩcenjetie ngagĩtuĩka rĩtwa tũrakĩheirwo niĩ ndĩrĩ o gĩkama na ndigĩcenjetio kuma SHA ngagĩtwarwo kũrĩa gwa KWS koguo ndĩkĩrĩ o hana ndĩ thayũ ngagĩotekete tũkwarĩrĩria ũhoro ũcio wahitie tondũ ona ndĩraiguire he mũini wa bũrũri ũyũ ũroigire ona mũtinarumwo haya I mean ati hititi korumwo gwa ndo marageria gutwa I mean tatinga to guka okay ni kwaje how de na bata muno wako igwa wodi wa na todo wakirie guku ri no atuhe definition ya hiti wega niguo tukimenyekana tukiricio na ngeithi nyingi kuma kuria gugwitwo Gatanga no heane ndumiriri imwe ya macakaya kuri mbari yothe ya Ndungo kuria Gaitegi-ini gutigwo ni Muthee Kiongo na maundu no meguthie na mbere na kwiyumiria iguru rigie tukamuhurukia ri naguo wa muico Gatonye ri muthenya wa ira ni ndirathire kundu gwitagwo Nguthuru Kandara na ndirathia ni undu wa mathiko ma principal wa Gakurari secondary atigitwo ni mutumia wake koguo mathiko ti ma prince muno ma mutumia wa principal uretagwo Ruth Nyakiringa ni ndiracemanirie na Kupet na ndiracemania na Anati na ndacemania nao maranjirire atiriri mahota kwaga kuinvigilate kigeranio ya tamu ino yukite ni tondu matiarehirwo mbeca cia kigeranio kia mwaka muhituku ona matire marihwo na ndiraiguire uru muno tondu uyu urakire atiri uyu riu turathia kuhurukia ri ni arugameire kigerani koguo arathire atarihitwo riu magakiuga atiriri tungiaga gukorwo tukirihitwo ri twahota guthie kundu gwetagwo mugomo na arahoya aciari mamanyite mbaru riu ndiye muciari eguthakira ha tondu ni arakenda mwana thome na maraiga atiriri ni marengagwo street mbeca cia SHA no gwakinya ni mwarimu hindi ciothe magikinya uguo ni irathie gacuha yani ikahang riu koguo ni maroria marorerwo maundu mau na wa muico ni uhoro wigie kuma Nemis guthie kundu gwetagwo Kimis na ni rehete thina muno na ni maraheo pressure of which matiri mararikia wira ucio no ni Miss ndirakiri na mathina no ni maranjirire ngatheti cikoragwo cia muci uyu na cia muthuri weho matui kana fiu niwe mwandiki kana ni ene ngatheti makoragwo mandikite minyonyo ogukunyairo kino no karuko gake Miss ni kagiite andu na ndeni ona ngaya gwikira agerari anga muthenya uriku ni rathirire na ciari ukaigwa bado no marathĩnĩka nĩ kĩoro kĩu yes na principal agitua bajiji MCGG tafadhali ndakinyia ngeithi ciaku Gatonye asante gatogeithio nĩ wakiri wĩ mwega wakiri thengi mũrũmbana Gatonye yes ore gine ndo agotunyita ogeni guku tukana umthe twina nginya Joshua ule warugamire akihita
maitho ma bũrũri ndarĩ kuo mũthĩ. Thengi mũno nĩ gũtũnyita ũgeni o rĩngĩ njĩtagwo Wahome Thuku, gwitũ nĩ kũrĩa mwena wa Othaya, mwena wa Mahiga, kũndũ kwega mũno, na njuge nĩngenete nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ. Last time ndiarĩ gũkũ no ndakĩmũthikĩrĩirie kahinda karĩa njĩrĩga gũkũ nĩ rĩrĩa Mũtonya atwĩraga ũhoro wa ũrĩa kĩrabu gĩake kĩa Argentina gĩgũcinda World Cup. Tũgĩkĩmũhe mũkana tũkĩmwĩra tũgĩthiĩ na tũkĩona na gũgĩthiĩ ũrĩa magĩthĩnjwo nĩho ngũkaga andũ ngĩona maugire ndatĩrire ndondũ karaũ kwaraganire but ona rĩrĩa njĩrĩga gũkũ twaragĩrĩra karaũ they are happening na nĩyakĩhappenire and we are very happy. Ona mũhecimu ũrĩa wathurirwo Bwana Ngotho nĩarahĩtithirio ira na we are very happy. Ĩyo nĩyo democracy ya bũrũri witũ wa Kenya. I wish ithuothe Kenyans no tũhote gũkeep na that pace ya gũkoragwo atĩrĩ tweka gĩthurano tũkamenya gĩthurano ona tũngĩkorwo tũkampĩinĩrie atĩ na tũitĩte mbeca cigana atĩa gĩũkaga once. Rĩu ũngĩthiĩ karaũ mbeca iria ciothe ciaitirwo kũu ũgerie kũria mũndũ ũnyite mũndũ wega mũndũ wĩ karaũ mũrie mbeca iria ciaitirwo gũkũ ciaku iria ciĩ mũhuko nĩ cigana thaa ici. Ũngĩmaka mũno Bwana Gatonye. That is the beauty of an election. Ũkaga gathira na koguo tũtikanagie na ngũĩ nyingĩ maũndũ maritũ mũno kũritũhia maũndũ manene mũno kũragana kũrũa. Rĩu harĩa atũraga nginya karaũ nĩ yathirire. You don't do things the way you are trying to do them. Reke tũkorwo tũrĩ andũ mena ũkinyanĩru wa kaũndũ. Karaũ marĩ o kũu makĩrutithania wĩra. Yes, ona arĩa marĩ two term arĩa marĩ one term andũ ngĩmenya no arĩ where they are all working together. Mheshimiwa wao nĩarahĩtithirio ira and I'm saying elake mũno tondũ ndegũ campaign mũno between now and 2027 nĩ campaign yake nĩarekire this time round koguo ekũgetha karĩa ekũmĩria na karĩa aragethete koguo campaign yake ĩgũkorwo ĩrĩ hũthahũthũ kidogo. But as you are saying ona tũgĩthiĩ 2027 let us be sober korwo tũtarĩ andũ mena ngũĩ nyingĩ na haro it is not necessary. Ĩyo nĩ point ya bata mũno. No tũrĩ hau ona no twakĩarĩirie karaũ na tũkiuga kĩama kĩanyu kĩa Jubilee kĩarũgamĩtie mwanake wa mĩaka 25 akĩgĩa kura 21. That is very impressive. Kura ciothe ũngĩgathikĩrĩria mũndũ wothe wanarũgama gĩtĩ handũ Gatonye na athurwo onako athurwo nĩ andũ 10. That is the first. Tarĩu ũngĩkorio nĩ andũ igana Kenya ĩno manarũgama gĩtĩ MCA whatever Kanjũra nĩ matingĩkinya 5 division no makinya 5% ya population. Koguo mũndũ wothe wanathiĩ ballot-inĩ rĩtwa rĩake rĩgacorwo harĩa no agents marĩ na 200. Twĩciragia nĩ harĩ andũ mathire na mbere harĩa Gatonye gĩtiarĩ gĩtheru ũguo mũndũ agũtwĩra ona agents gĩtiarĩ gĩtheru tũtiendaga gwĩciria ũguo muga gwathire nĩguo gĩathire. We will investigate that election. Anyway nĩ sawa gĩtũgeithio nĩ Mheshimiwa Joshua kuma kũrĩa mwena wa Murang'a. Thank you mũno my brother Gatonye. Karibu sana. Ngegeithie abaratha wenzangu na maitho ma bũrũri ikonya nake akĩgeithie kĩarĩ harĩa arĩ na Bwana Gatonye ngĩende ngeithanie gwitũ Murang'a matũra mothe ngeithie kinya hau nĩgetha njuge kaũndũ kamwe. Ndĩrona karahanĩka gũkũ kĩrĩma na makĩria mũno through thirikari cia county government. Nĩ tũrambĩrĩria gũkorwo tũrenda gũkenio nĩ marĩtwa marĩa tũrahe matũra. Ũgathiĩ ũkaigua haha nĩ hatuĩka mũthubarĩ, haha nĩ hatuĩka city na rĩu tũgĩkũngũĩre nĩ gwatuĩka city. No ngeyũria atĩrĩrĩ nĩgetha handũ hetwo city rĩ mwĩtaga handũ city nĩgetha hagatuĩka hagĩe na maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũtuĩka city kana mwagĩrĩirwo mwambe mwĩke maũndũ marĩa matũmaga handũ hatuĩke city nĩgetha mũcoke mũhete city. For example ĩrĩa ĩkũngũĩirwo ica ikuhĩ ĩrĩa mũtaratara-inĩ ũcio nĩ kũrĩa Thĩka na ngĩaria wa Thĩka ngwaria tondũ ndĩkĩrĩ na nĩngĩhiyũkagĩra kuo mũndũ agĩthiĩ Murang'a nĩageragĩra Thĩka na Thĩka ũngĩthiĩ ũria andũ a Thĩka ũhoro wa maĩ ũtũragwo magiaga matirĩ mahũna maĩ. Ũngĩũria ũhoro wa siwa ĩgũkwĩra maitũire magiaga. Barabara cia Thĩka tarĩu ũngĩũria andũ arĩa maikara kũrĩa Bullies mwena wa Kĩanda ũngĩthiĩ Makongo ũngĩkinya kũrĩa Kĩganjo ũngĩthiĩ kinya Ngoigua nĩ rũkũngũ ũcokete ũkaigua nĩ mahagĩkwo rĩtwa rĩa city. Ũngĩthiĩ Thĩka ũhoro wa matatũ nĩ kwaremirwo kinya kũbangwo stage
no nĩ twoka twabathĩka rĩtwa tweita city nĩ twagirwo twĩũria atĩrĩrĩ city nĩ rĩtwa kana nĩ standard ya services nĩ standard ya services itumaga andũ atuĩke city rĩrĩa waigua Washington nĩ city what do you expect rĩrĩa waigua London nĩ city what do you expect rĩu tutire turahota kinya guthinga marima potholes tutire turekera rami tutire turakaciwa tutire turahonia andũ maĩ ona mathukuru maiyũrĩtio rũkũngũ na nĩtwambĩrĩria kunania na billboard na matangatho ma city we must get serious thirikari ikinyage mbere ya andũ nĩ tuonaga na gũkũ Rwai ati andũ makinya na kũrĩa Juja Farm andũ makinyaga mbere ya thirikari rĩrĩa andũ mathire kuonera thirikari rĩgoka marehera thukuru nĩgoka kumarehera thitima nĩramarehera barabara nĩramarehera siwa thirikari yagĩrĩirwo gũkinya mbere nĩgetha andũ macoke moke ndingĩkararia ndetekania na pio kau kangĩ ka mũico no ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ tũrĩ hau tũgĩthiana na ndirakararia tondũ waria ma Nairobi nĩ city ndĩrĩ na kiwango gĩa gwĩtwo city city rĩtwa kogo na Nairobi twagĩrĩirwo tũmĩcukie ngathe tuge Kenya tũtirĩ city ona ĩmwe tondũ maĩ Nairobi no maragia andũ takataka sewage ĩrĩ gũkũ takataka so tũgĩthiĩ na definition ĩyo rĩ nĩ kũna Kenya gũkinyanĩire gwĩtwo city ũngĩrora Kenya ĩtũkĩaria ũhoro wa ma no uthiko andũ arĩa macerangĩte wathi kũruta Dubai ũkono na city agirwo kweke ibangĩtwo Kenya gũtirĩ taũni ikinyĩte kiwango ya gwĩtwo city we can do better kogo wia twĩtĩkire mũndũ na gũkũ ribarori twĩtĩkire tũrĩ agĩcagi tũrĩ agĩcagi tũtige gũbathĩka marĩtwa mata icigo fulani tũgĩcita tĩti gaterĩ na ka mũico Karau mũbunge ũrĩa ũratũmĩte kũgĩa na by election Karau gwĩciria hurukire mweri-inĩ wa kana if I'm not wrong now within 3 months that is 90 days Karau irekire campaign ciama ciothe tigĩka nomination na tureka campaign na turagia na mũbunge within 90 days ĩratuonia atĩrĩrĩ ta bũrũri wa Kenya no tũhote kũnyihia matukũ marĩa tureka siasa tũmatigĩrie marĩa mekĩrĩtwo nĩ katiba tũtige gũkorwo twĩ campaign day in day out atĩ mũndũ agĩũkĩra haria ũhoro wa siasa cia mweri August ya mweri 10 kinya arĩa me wĩra nĩ maumire wĩra rĩu marabangũra gwathi gĩthurano na Karau nĩ ĩratũonirie atĩ no twambagĩrĩrie gĩthurano mweri wa gatano na tũgathurana mweri wa kanana na tũtige kũhinga bũrũri mũno nĩ ũndũ wa kaũndũ ka mũthenya akĩrwo mũthĩ wĩna ma point mega mũno waringo harĩa nĩ tondũ atĩrĩga ndũgaikara mũno nja no president nĩaugire ndakĩambĩtie campaign koguo ũkiuga ũguo hihi nĩaorera nĩ tondũ mũng'ethanĩro na meka campaign matirahinga thirikari president akĩarugire ndere campaign ri ukiuga campaign tike kuhinda iraya no rera riu na president ri mundu wothe akihana ngerekano iria njega ndairwo kuhana na president ura twi nake so na ndakwirire uguo arauga akarauga kiugo uguo ngi ngari iguru arauga ndambĩire campaign no nĩ arauga nita wanyorosha riu suari aya ketho tutithie tugĩũka nĩ tũgwĩka ũru tũkĩambĩrĩria baratha wega na akĩreke nĩ tũkwambia na hau hagwetwo hau ha hiticio iraerwo reke tũke hau thĩinĩ wa baratha actually ndĩrenda kwambĩrĩria na gĩkama na kaũndũ kamwe na nĩ maũndũ ngũnyitithania Heri Vote ĩrarutĩtwo nĩ rũhonge rwĩtagwo Kofi Annan Foundation. Kofi Annan Foundation yakĩambĩrĩirio nĩ mũndũ ũĩkaine mũno Kofi Annan ũrĩa wanateithũra bũrũri ũyũ hĩndĩ ĩrĩa bũrũri ũyũ warĩ mbara-inĩ cia thutha wa ithurano mwaka wa 2007-2008. Kofi Annan atũire diplomat wa gwĩka maũndũ maya na maũndũ megiĩ thayũ wa mabũrũri. Koguo nĩ ahingũrire foundation na foundation ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩkĩmũrĩka maũndũ maya mothe megiĩ ũkinyanĩru wa mĩtaratara ta ya ithurano na maũndũ macio mothe na nĩ makoragwo magĩka ũthuthuria maroigire Kenya hena ũhoteku mũnene mũno ũhoteku ũkĩrĩte gĩkĩro kĩa 83% atĩ Kenya twahota gũkana korwo tũkĩgĩa na mbara kana ngũĩ hĩndĩ ya gĩthurano 83% nĩ kuga nĩ kaũndũ almost certain nĩ kaũndũ almost guaranteed atĩ nĩ tũkagĩa na ngũĩ no nĩ maroigire ga percentage gaka gatigarĩte kanini atĩ no twage gũkorwo na mbara manoiga he honge cia bata mũno igũkorwo no nginya ciarahũke irute wĩra wacio na nĩ maragwetete rũhonge rwa NCIC maragweta rũhonge rwa magoti na maragweta kamĩtĩ ya IEBC maroigire kamĩtĩ icio na maragweta ona borithi manoiga honge icio cingĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire twambĩrĩirie na kamĩtĩ ya IEBC na NCIC cingĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire no cihonokie bũrũri ũyũ mbara-inĩ ũcio nĩ ũndũ wa mbere wa kerĩ moiga ũguo
iyo wa Duale ni okanyo iga adoya mahana hiti to ikare ha miari eno gikama miari yo erero ne ya kunyarara rorere rugima agima koiga aca ti miari ya kunyarara rorere ne miari ya origithanio NCIC kamitero nira kuhe mwihoko ati no ihote gwika maundu ma gutugiria tuingire mwanangiko-ini ngombereria na hau auga hendo hegie ruhonge rwitagwo NCIC ruhonge ruru rwitagwo National Cohesion and Integration Commission ni ruhonge rwa kunyitithania bururi rwa gutigirira bururi ni urakorwo unyitanite despite gukorwo ati twina political differences kana kwina urugari wa kiuteti urathie na mbere bururi-ini ri wira munene wa ruhonge ruru ni gutigirira bururi ni waikara wi hamwe no kwina mawoni tofauti ma kiuteti kwina mawoni tofauti ma kiwonjoria na no kuri na mawoni tofauti ma kiudini ni wira wa ruhonge ruru gutigirira ati mutongoria wothe uratuhukwo ri kana ungicungiriria ngui bururi-ini ri ni rwa musamon kana ni rwa mwira nduguthie na gacira kau uthiete nako no no wega kwiyuria atiriri ruhonge ruru ri rukoragwo rwi rwao rukoragwo rwagirirwo ni gukorwo rwi commission ingirwo ni aki bururi no rwa appointagwo no munene wa rwa appointagwo no rurutaga wira kuringana nao koguo twecokeria kiuria kiu bona gatonye niguo tukumenya atiriri NCIC no ituteithie twaima hau ri kuringana na gatiba ri agikorwo ni asamoni mundu ni arega guka ri ina hinya uriku ungimakiria ma hau ni ati kana ni ikinya ririku ringi ingitacukiria gikama agikorwo gikama dana tia thamaji kana ritana riria makorwo mena ruo ihinda riri turetwo hiti na ndiriretikira taria maragitikira ati ngoka ngaiga hiti nyothe cia baratha mwisawa ndingiuka gatonye ngwire we hiti kana njite muthoni uyu wa digital witu hiti ndigitikira gukwira uguo tondu hiti ni ngoroku hiti ni riritwa ritari riega riria wajita hiti ri wajita uguo ni tondu wake koguo uyu ni erwo gitwa apologize na tutigukorwo na thina na agikuyu ni mararire gugitikira apology no ni araigire hatire na apology ruhonge ruria rungi tuteithia gatonye ri ni uru kumwita ni arega guthie ararega guthie ni tondu wake tondu ni aramenya position yake hari ari thiini wa thirikari ri gutiri undu kamiti no ingimwika wena mutongoria wa bururi ri wena honge cia kibururi ri me hamwe koguo gutiri undu angikwo meaning gutiri ikinya Duale agitacukirio ni NCIC ugagwikwira ati agatonye haria turakinya toguo muheshimi wa mundu gwitwo Joshua Iga ni atiriri bururi witu hari uriri twi thiini wa siasa ingi ona no uge tugacagurana rucio na ndirakirega uhoro ucio wa political temperature ni ukihaicite no mundu ni kwagiriru kana bururi witu ni wagirirwo ni gukorwo na riri threshold ya mwario kana kuigirira ciugo citu ta atongoria ratiri-ini tukamenyaga atiriri ingiugo uri ina impact iriku kuri ruriri ruru ina impact iriku hari bururi kana kunyitithania bururi tondu Kofi Annan Foundation ikiugo uguo ri ni kumana na miario iria ikoretwo ikiario ni ateti aitu amwe aitu amwe ndurire iria ingi turaria miariero ingikorwo ikiona atiriri wona meko uguo na ithui tugeka uu rora ukona atiriri gatonye no ihinda riria tukoretwo tukiaria uhoro wa goons na goons ici ri ciumbitwo ni ateti meaning akorwo ti undu wakwo gakorwo githie na mbere githurano-ini kiria gigoka ri tugakorwo twina nguni cirauga uu na akiore na ciake cirauga uu koguo no turehe commotion ya gisiasa physical ihana haro njire ateti muthenya wa umuthi tondu muthenya wa umuthi ni wega kwariria ateti wetha ni aranjigua ni mugikuyu kana ni egukirwo kameme gukuhanaga atia mwario waku wi muteti wa kirathi kia Duale
mwario waku wi muteti wa kirathi giki ati you are a presidential candidate, you are a president right now, you are a principal in the alternative government, ni uramata muno tondu kuri andu mehokete uria waragia niguo kwagirire ne gukorwo gukiario. Koguo tuigirire miario itu ratirine wa muico gwariria Duale ndimwire Duale in as much as ni urari uhoro wa andu metagwo waria na Gikuyu, ndigwiciria kuri ahuri biashara bururi-ini uyu makoragwo manyitanite ta waria na Gikuyu. Formula yao ya kurehe indo kuma nje ya bururi-ri hau niho mahoteire mundu witagwo Mugikuyu, tondu Mugikuyu ugwitwo wakiri wa home athiaga China eika, no Somali aya kana waria aya ri mathiaga megikundi. Koguo nyamu yao ya consolidation na maundu mao makarehe indo ciena raithi gukira uria ni undu wa uingi gukira uria wa home guturehera. Koguo Mugikuyu nowe muguri wa indo cia mundu gwitwo waria na ni mamatanirie. In fact ungithie Isiri muthenya wa umuthi gatonyere muwarie ni arenda kumenya muno the basic Kikuyu language, ni tondu ni amenyire atiriri mundu uyu niwe tungionjorithia nake. Koguo tutigetikirio ningi ta Agikuyu kana andu metagwo waria ati turagayanio ni ateti na ni twafomire ngwataniro ya kiwonjoria. Koguo tutikarehe njatukano gatagati ka Kenya ni tondu wa miario ya ateti, ni tondu ithuothe ni turabatara uri ungi thiini wa maundu maria mothe twikaga, no gutire utarabatara uri ungi. Sure, kedi wakiri nigetha jurie okiorio roge kino ririkane vengi ya NM ni kuhutheirie ndeto vengi ino ni irakwira hindi urariha bills ciaku na no rakora tobesha no nginya ugorwo kigucia kuma account-ini yaku ya vengi ino ya NM. Maita maingi ni ukoraga hena transaction fees tobesha urengagwo nigetha mbeca cioke thiini wa M-Pesa kana cioke thiini wa Airtel Money. Riu ningi ucoke urengwo mbeca ingi cia gutumira mundu ucio ungi mbeca kana gukiriha, no ya NM magakwira atiriri we roboia maundu ma kuriha bills kugucia mbeca kuma account-ini no ya vengi ya NM guciikira thiini wa M-Pesa kana Airtel Money. Magakwira kaundu kau ni free, ni meheretie marihi macio ma transaction. Wakiri hiti gwitwo kana mundu akiuga andu mahana hiti ni kirumi kingiro no giakanie bururi we hau ri no igwa we murume thengi muno bana gatonye wandirikania hari muthuri murata wakwa witagwo Kamande ni muruti wira biashara haha mwena wa Gitengera, ni my friend na gucia ni athikiririe kahinda-ini gaka to ni anjithiririe ni aguthikiriria ni athikagiriria baratha. Anjirire ni ekwenda kuigua ria gucokia kiuria kiu no ndirakimucokeirio hau ona itanamba guka baratha. Ndiramwira atiriri gwiciria ni tura concentrate na and I'm sure this is politics na tumaundu tunini tugatika the bigger picture. No reke nyambe njokie kiuria giaku gia kunjuria ati ingithwo hitire Uhuru wa Kenyatta atwirire kirumi gitigo kunyitirira ugathi ukiehereire tondu ungithwo hitio muthi gatonye u react rucio ngagwita nugu muthenya ucio ngingima thiko kinya tukinya githurano ngutura ngwitaga uguo nigetha so that ngorwo contain the meciria maku handu hamwe gukorwo atiriri I'm keeping you busy na maundu maria manini ukiaga the bigger picture. Tondu the bigger picture iri riho ni atiriri hena narrative ya kuonia bururi uria ungi ati the efforts cia kuruta thirikari ino iri ho ri citangetetwo ruriri rumwe na ruriri ruri reason cia kuruta rwi hariirie kuruta president uria uri ho tondu ti wao. That is the narrative. Na nikigua narrative yo generated so many other narratives cia kuragia atiriri ona kahinda karari ho turoragia atiriri ni atia Uhuru ekire na mbeca citu ni rarikana ni harari narrative iratuire ho almost about 2 weeks 3 weeks ago. No yenda kuonania atiriri what Uhuru did is lesser than uria Ruto areka. Tugicoka hari narrative ine andu are gutwita hitire na ni ndirona andu ni moyete kaundu kama actually ni weka ni gutariria watutariria how to cope na hindi ria warumo. No stio gacoka o kiuri-ini kiria ndakuria ruriri rwititwo hitire roretwo hiti in which context ne rorume kana sha partly ni rorume ndo gwitwo hiti na ni gwitwo
hiti, you know, in the whole sense. Figurative language tere rega waga chagua roiga ne tuhuthagira maundu maingi makuga atiriri uhana hiti mukorokuta hiti kana we muruti wira ta whatever ndiroragia andu atiriri ko turetirwo bunda ni andu akuruta wira kana ko turetirwo andu atongu muno ri ni tungirarakarire communally umuthe mundu angiuga gikuyu ni gitongu ri ni ndu wahome thuku ingi taraha utongai-ini ucio. So the point is ni gicokia kiria kiugia kuni atiriri gwitwo collectively hitire is not right. No ndungiaga hiti amangi gikuyu gitu ciire kwe nyingi muno kogo ne turumetwo no titarume ogeturuma ithuothe hitire it is neither here nor there. No ungiselect wega selectively ndungiaga hiti tondu tariu ndungiaga hiti njega muno thiini wa ruriri ritu na cie kwe nyingi muno ukoroku ucio rerwo ri it is there among our people. Ni atire ndukire collective uguo. It's not one hena hiti among us. Okay, of course hena hiti nyingi muno thiini wa gikuyu. But let me come to the most important. Okay, I told you how actually the to understand hatiko thina wa kugathiriria mundu actually kugathiriria mundu ni sawa thina okaga hindi ya heirumi na no wega kumenya niki gituika kirumi na niki ongiroe muthaka ongiroe mutongu icio ti irumi kogwo there is no problem thina okaga hindi ya waruma mundu oiga hena hiti gatagati gaitu kogwo titaturume tondu na tondu tuigathiriri hari ona hiti icio nyinyi sikiri hori nigetha thina ni guturanirwo. Yes. Ne ire ko ici nyinyi. No hiti ogethike context ya ni ndithikiriyo ga statement ira ndwari igiro no ndakimedikirie metandao-ini. But context ya augaga ni atiriri muri andu mendete kuheo mena ukoroku riri twaria mathaire ko riri aga muno ria kuhuthira kiritwa kiu hena ukumwina ukoroku uri ho mwendete gukorwo atiriri ni nyimura na mwiciragia no inyue. Yes. Collectively position hiyo ti right na niko ndiroiga tondu riri ugirora gikuyu kiingiri we live tuturaga maisha mamwe na oria na jaruo na ikamba na andu aria angi maisha our life economically makoragwo maiganaine no ndirauga niko kiri andu aria akoragwo muno thiini wa ruriri na o ruriri ni ruriri hiti ciaruo ni ruriri andu aria makoragwo mari akoroku makoragwo mari they build a bad reputation ya ruriri ru na dongi accept gikuyu uge gutire andu muthemba ucio kogwo ona Gachagua ngirugama oige ruriri rungi kwa muhiana kanoni ye kende huthira juge ruriri rungi ne hiti still dinaruma na to no ni mari hiti no korwa atire donaruma na to ni mari but no agire ni gwiciria ate in your mind no wite ruriri rwa ikamba hiti pasi ugikora ari horo wa greed na corruption na corruption ri no mete othe hiti. Okay. As a figurative language no ugaikamba ri othe ni ikoroku kana tareke gunyite riu wega plainly so gikuyu kietwo hiti ni kinarumirwo ka gitinarumo gikuyu kidena jokere jugia atiriri ugita hiti kire giothe ri no ukorwo kirumite but it is an unnecessary word kiugo gitarafit. Okay. Hari andu othe no ni kirafit hari andu specific rurero ruisu no rurendo muno akoroku wana gatonyana that one must be understood. Okay. But let me move to the point area kukorwo point area jegega kidogo kuria jugi atiriri the issue on atigwetwo hiti ta ku understand andu aria maramwita hiti Dwere was speaking on behalf andu aria ngimeciragia atia uhoro wa gikuyu giciragia atia uhoro wa ikamba na jaruo na andu aria angi tondu ona Dwere no akorwo araugire uria andu ake meciragia na uria andu meciragia especially kuri gikuyu na kuri kabira iria ingire is more important. Umuthi gatonya ingio kangwite hiti ni sawa okay ni ndakuruma publicly no igekorwo nie ndeciragia gatonye ne hiti na ngakuo ndu cio ngoro-ini yakwa ngimenya mundu tuikaranagia nake ya baratha ne hiti for sure. It is worse kuri gukwira openly koguo na ni kaba Dwere uragitwira atiriri openly inyu gikomwe hiti na mwendete 1 2 3 kuri andu aria makorwo matubangiire makorwo me thiini wa ngoro ciao mena ururu ucio mena that bitterness mena
kiundu kiu makorwo makuite gia tribunal na that is the issue yarehire 41+1 ona ndiari muno maundu maria meragwo ta maundu maria andu makoretwo metikitie thiini wa ngoro cia from the whole narrative iria akorwo okay leo tutithie tuthi mohoro-ini nigetha ngioka ahecimu wa Joshua na Mutonya nao makorwo magitariria woni wao no niki kirehaga mbara tondu Kofi Annan Foundation iroiga bururi uyu no rehithiririo mbara na tuhurane muno kwa jamano igire bara area ege kungikagia bara 2027 maro igire igakorwo unprecedented gutiri kuonekana teo mano igire no ithuke muno gukira ire ciana koroho niki kirehaga bara ni maundu macio me ngoro itogwo wakiri uroiga kana maya maritio so andu maruaga niki ama what is hate speech kiria kingoro tugugithima atia tumenye ati and that's the point gugaga tiriri hate speech can be bad when it is spread out openly no kore the speech area within the community ta maundu maingi ndore makao makiaria hiti ucio rego tugitwo hiti ri makoragwo metikitie maundu mathegeaga na kuu thini wa kumenya giko giki gikorwo gikarite no which is more dangerous it's a bigger issue than okay sawa reke tutithie hanini tugicoka ni tugikorwo tugithina bena ndeto eno na no tukwaria uhoro wa deputy president tondu rivoti iroiga karugio-ini na karugio kana karekerirwo tuguta na tuguta twekirwo ni karacoke karongererwo makara na akini ratheka muno hadu igwire mtoto ena impeachment hehu tobe tudimo ina matha ithatu ketucokererie thiini wa baratha ndiuka gwambia na Mheshimiwa Mutonya kana haya kenyambiririe na Mheshimiwa Mutonya we ndeto ya hiti ni unaigua korumetwo wabere gatonye akira noguo we hiti tondu akiriga ni kuri utingiaga hiti o imwe tagati-ini gaitu ni ndire hiti na gatonye ngwire mundu gwitwo Dualet mugeni na Njino ni mundu ikaine na gukorwo agiikia ciugo recklessly o uguo atari na wigiririki mwega ni kuririkana hindi imwe majority leader ni athite kuria Bomet magiokanirira na governor wa kuu hindi iyo mundu etagwo Isaac Ruto ithehirwo microphone ukuririkana anyitire amwirite hi pesa cio ya mama yako kuririkana ciugo icio thutha wa Karau arokire aigite githurano gia Karau na gitimakonio tondu as far as is concerned kirari gatagati ka Jubilee na DCP ni haro ya kingpinship gatagati ka Uhuru Kenyatta na Rigathi wa Gachagua koguo ni mundu wikaine na guikia ciugo no ciugo icio ciothe gatonye stress ya ndacikuwa no rito munene na murikiru to ria ndirakuire ciugo ici ciake cia agitwita hiti twita rurire ndiracikuire uguo niki gatonye tondu thiini wa thi kundu kuria guothe kwanagia njukaniriro gatagati ka andu either gatagati ka dini either ukaigwa ni ithiramu marahurana na Kristiano kana ni kabira eno ikihurana na kabira iri ingi kana ni andu mwaho umwe wa siasa makihurana na ari angi manjagia na njira iyo labeling ukamba ukaigua taru ogoro ni 20728 gatonye ni ukuririkana gwatuikaga hatutaki madoa kiugo kiu tu madoa gatonye keiganite mundu wothe wari ku utasupportaga mendaga wari wa thirikari na ndari wa opposition kana ndari wa mwahuria wari mwena ucio oneke madoa koguo mundu ucio nage kuera banga gatonye mundu ucio agikuera ruhiu mundu ucio agikuera mugue kana matharaita maria mothe mahuthagira mabara hindi iyo ndakuonaga wi mundu agukuanagia na kiundu kiu onetio ati wewe madoa na wagirwo ni gukorwo kieherio koguo thina uria ndinaguo gatonye na kiuria kiria ndireyuria muno kahinda-ini gaka ni riri mieri ino ya mundu gwitwo Duale ri ni andu angi aigana mena meciria ta macio hari ruriri rwitu rwa Gikuyu ni nduriri ingi cigana ciratukuwa ta hiti thiini wa bururi uyu tondu ndigakorwo tutigamikue no huthu wa gwiciria ati Duale araikarire Duale ndaikaraga ati handu eikaga kona-ini ati in a vacuum
uyu ni mundu ucemanagia na andu, uyu ni mundu ikaraga thiini wa cabinet, the highest decision making body ya bururi uyu ni mundu ucemanagia na nene, uyu ni mundu huragira president o muthenya, uyu ni mundu uri uroneka tari we kingpin mwena uria wa Waria, mwena uria wa North Eastern. Koguo miario ya Duale ndungimikua no huthu tondu ti mundu wauma ati kundu wa uguo ati no miario itari na kundu yumite, no gukorwo ni kaundu riu marageria kurehe kaundu kau riu ka Duale gutwita hiti gacoka riu gakiririo ni andu aria othe makorwo magicokia including ithui twi baratha-ini uguo riu turamucokeria, no gukorwo riu niguo riu karathi gagithegeaga ugucoka ukaigwe ringi na Junet na guku mwena wa Luo Nyanza, wikaikare wikaigwe na Joho kuria mwena wa Coast, wikaikare ukaigwe na Oparanya kuria mwena wa North wa Western, tugiikara bururi mugima utugomaniirie kaundu karia tureciragia ati ni turahota kwigitira ga 41 against 1 takaria tuonete mwaka wa 2007-2008 ukore riu ni gacokaniririo tutinacokaniririo ati tondu andu ni marenda guthura mundu gwitwo William Ruto tondu wa wira uria arutite, marathura William Ruto itafunzo kuri ithui kana itakuherithia mugikuyu uria already uititwo ni hiti itaiganagia. Ungimuthikiriria statement iyo akiaria hindi iyo ri ageririe kuheana kuma hindi ya Kenyatta senior agikara agituika president, tugithura Kenyatta mundu gwitwo Moi wa Kibaki, tugithura Uhuru Kenyatta, andu aya maturite utongoria-ini kahinda kau gothe, no na akiaria maundu macio daramaririkania ni tuikara na Moi miaka 24, daramaririkania na president uria wiho no wa kabira iria Moi umite nena miaka 5 nawe ne aramucariria miaka 5 ndikani na turatwarana gatonye. So arageria kuhana tari ithui arenda kuigirira ruriri rugima aruigirire haria handu nduriri ici ingi ciothe rucingio na kanya ga kumahura na ga kumaikiria mahiga nigetha twage kiene, nigetha ona tugithi githurano giki kingi gatonye gutiri mundu ugukorwa akienda mugikuyu tondu already ni akirirwo meciria-ini make ati mundu uyu ndaiganagia na mundu uyu aturite utongoria-ini kahinda kau gothe. Na mundu maya mothe na marakara gatonye ndugeciria maruma kundu kungi, one maruma na githurano kia kuria mwena wa Karau, andu aya maraturite metikiti ati tungikana thie na mbeca, tungikana thie na indo tututiriria andu aya mieri 3 miega, andu aya meciria macio mena mo magi siasa ni makagaruruka na matuike agoto support. Karau iramafundithia ati na mieri 3 mahuririirie mbeca farifari makiria ma bilioni 1 na project makiria ma bilioni 15 marathire na marathura mundu wao no ria marendaga na gicunje kia 86 hari 100. Iyo niwe rari awakening, hau niho marokiriire, hau niho mararurumukiire, maranjia kuona haya andu aya kumbe ti uria turameciragia, na riu kiu nikio kiramamakia. Ungirora riu direct iria yothe riu iraririo kahinda-ini gaka, ungithikiriria nginya Asifu na makiaria mariga turenda tucokanirie Western tuhane ta andu a Karau, turenda tucokaniririe Joho kimuigwa kiaria tucokanirire tuhane ta andu a kuria Karau, tukorwo na murugamo murumu. Koguo murugamo uyu witu murumu na andu a Karau ni marekire wega muno gatonye tondu ni maratuheire ritwa ringi na ritwa riega na maratutherithia hari nduriri iria ingi ciothe kana kuri mundu wothe ureciragia ati no ugure mugikuyu na mbeca tondu wa miario iyo kana giko kiria kirekekire kuria Karau. Riu ni manjitie gutwona na njira ingi na riu nikio urona riu manjitie ku strategy ingi ya ati andu ereke riu tumabandike kiritwa giki kiritwa ati o haria hothe ungithie nja wa Mount Kenya kana nja wa Kirima, mundu uria wothe urikuonaga wi mugiku ndarikuonaga wi mundu, arikuonaga uhana hiti ngoroku itangihuna na itangiigania. Aya kijigue Mheshimiwa Joshua woni wake actually turi hau Joshua no ke utukanie na Gachagua nä ndärakiguire oiga no wega tugitwite hiti tugwekona nona twikiona nona ndika reaction yake ya kuonania kirumi kiu ti undu munene kana ni kaundu raiukia kana ni kaundu reciria hihi. No njithikirire nyambiri na kuga nie njitagwo Joshua Mwangi wa Githinji, ndire hiti ni njikaraga nyumba ndikaraga githaka na urugamirwo ni SHA TKWS na nogamirwo ni SHA actually ona taguthi hau ri uhone ati ni ndire hiti ndauga uguo niki mundu uria wa uratwitirie uguo ndaratwitaga uguo agitugana ni guturuma araturumaga riria twambiriria kwita hitiri nita gukiuga ndware ndarahititie riria wambiriria guthii online ukona mundu akioya kabisa gake akekera kamutwe ka hiti na mutingwe wa hiti urenda gukiuga ndware ri ndarahititie aratwititie uria tukiagiriire na ndagwa ni ndire hiti niki bururi-ini wa Rwanda ri genocide ga yokire ri andu a Hutu ni gwita metaga Tutsi cockroach kana nyenje uguo na makimoraga maugaga maroraga nyenje ti andu
ha twambiria gwitwo hitire ithu twetekera twi hitire ya andu aya mangigakambia gutuhura ri no urie mundu akihura hiti no urie mundu akihura hiti turagitikira twi hiti niki wake pointi wege hau kira tamajuga dire hiti attributes cia hiti iriaga nyamå ä muoyo ndiåragaga iriaga nyama no iriaga ä muoyo ũngĩthiĩ wone kĩgũithia mbogo ũrĩa mĩrĩaga ĩ muoyo ndũngĩenda gũtuĩka hiti. Kwaje andũ ambagĩrĩria naho mbogo-inĩ. Namba 2 hiti ndĩrĩaga nyama ĩrĩa fresh yetagĩrĩra mũrũthi ũrĩa oga kũrĩa matigari. Rĩu rĩrĩa twetĩkĩra twĩ hiti-rĩ tũrenda kuga tũrĩaga matigari nĩguo tũrenda kuga. Namba 2 okay ndikwenda kũgera gacĩra kau gakiria kũgerete tondũ no tũkĩũria atĩrĩrĩ mĩtugo itũ nayo rĩ ihana atia nĩ tũrarĩana mũndũ woire kura yake akĩikia kura ya kũingatithia mũthuri ũcio agwetwo gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua rĩ nĩ arĩire mwana witũ ona okorwo hiti ndĩkĩrĩ arĩa mwana rĩ tokorwo rĩngĩ tũkĩrĩ makĩria macio ũngĩgera gacĩra kau tondũ mũndũ ũrĩa wakĩingatire Gachagua rĩ ũngĩmwĩta kĩ tondũ nĩ akĩrĩire mwana. So tũtiagĩrĩirwo kwamba gwĩtĩkĩra twĩ hiti. No namba ũnyite gaka thirikari rĩ ĩrarĩ Karaũ irahotwo tokorwo rĩngĩ nĩ kũruta ĩraruta mohoro kuma he Karaũ rĩu ĩgatũrehera kĩũndũ kĩngĩ twambĩrĩrie kwarĩrĩria nĩ gũtũmĩra atũma tondũ mũng'ethanĩro wahota Karaũ nĩ kwagĩte ta wagĩa na momentum towards 2027 rĩu nĩ gacĩra twacario twambĩrĩrie kũriganĩrwo nĩ momentum ĩyo tũtwarwo gĩthaka tondũ ũngĩrora andũ arĩa rĩ atwĩta ũguo atwĩta na etwo kinya nĩ commission ĩno ya kũrora mĩario rĩ akauga ndagũthiĩ ũguo ĩrakwĩra na kahinya kangĩ kamũhithĩte hau. O hĩndĩ ĩyo ũguo rĩ ngathĩti ciambĩrĩria gũka na headlines cirauga ũrĩa Kithure Kindiki ahinyĩrĩirio. O hĩndĩ ĩyo kũrerwo ũguo rĩ arĩa nao mathi mũcemanio ihenya mauga ithuĩ mũndũ witũ nĩo Paranya. Ndũwe ndĩrona nĩ kũrutwo tũrarutwo reri-inĩ tũikio gĩthaka. Na reri-inĩ ĩrĩkũ? Reri-inĩ ya towards 2027 ya kũingata thirikari ĩno ĩremetwo nĩ wĩra. No rĩu nĩtwe ngutio hau momentum itũ nĩ ngutio kũbindwo tũreke ngũcokia na thutha nĩgetha rĩngĩ tũnyitane. UDA rĩrĩa yacindire haha Kiamba Thuruka Wanjikũ rĩ nĩ ũkũririkana mũgathe Uhuru hĩndĩ ĩyo nĩ arĩtia habatini kutangatanga tu na tangatanga no makĩoya the tangatanga movement handũ ha mamĩnine magĩthiĩ nayo na mbere na ĩkĩmahe momentum ya kũrĩkia. Rĩu nĩ twathi Karaũ nĩ twagĩa ta tũkũgĩa na momentum rĩu ya gũtũnyitithania ithuothe tũitũrorete 2027 twacokio mũtitũ twetwo hiti twamba gũthiĩ kũdefend hiti kana tũtire hiti. Namba 2 Kindiki erwo nĩ arahinyĩrĩrio na mwana Gatonya ndirĩ mũrathi wa gĩũteti no ngwĩre ngathĩti gũthiĩ ciandĩkĩte ũguo Kindiki ahinyĩrĩirio either nĩ makana tima nĩgetha ũcoke wone president au arũga mauge Kindiki nĩ deputy wakwa atue nĩ arũgama nake na niĩ ndirauma kĩrĩma. Actually tatigane tũgũikara hau Kindiki no nĩgetha tũke ona nĩ waheango nĩ tũrĩkia haitire tutigagwo mũcoro-inĩ wa andũ aya na ndakwĩra tũtikũrumwo na ithuĩ twĩrume tũtingĩtwo tũrĩa ici na ithuĩ tugaga ũguo tũrĩa ici apana. Kwenye hĩndĩ mũgathe Uhuru mambĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na ũhoro wa BBI nĩ kweragwo nĩ twagĩrĩirwo ta bũrũri tũke tumbũranĩre tũtheranĩre ngoro na nyonaga nĩ chance twamicire tondũ ngwĩciria nĩ twagĩrĩirwo tũthiĩ handũ tukorania andũ arĩa kaheo kamwe gagũgĩtĩtwo ũguo agagĩtwĩta na ithuĩ tũgagĩta arĩa angĩ ũrĩa tũmetaga ũrĩa twĩtanaga tũtheranĩre ngoro tũmiranie twambĩrĩrie ta bũrũri. That's a point twamicire na nĩkĩo kinyongero ya nyamũ ĩno ĩtagwo truth and reconciliation. Kĩrĩa gĩtũmĩte yambĩrĩrie na kiugo truth nĩ niĩ ndĩ Joshua njuge Gatonye ngũiyũkagia atĩa ngwĩtaga atĩa we ngũkuaga atĩa ĩyo nĩyo uma then we reconcile rĩu nguoya the positive nĩgetha tũthiĩ na mbere no tũ reconcile na justice ũmarĩ justice nĩ tondũ mahĩtia maya tondũ rĩrĩ nĩ ma nĩ twĩra na ũma Joshua nĩ ndaire ng'ombe yaku sawa kĩhoto kĩbatiĩ gũkorwo atĩa rĩu ũnjohere tu ngamage o ng'ombe yaku ũnjoheire kana rĩu justice nĩ nyambe ngũcokerie ng'ombe na njoke njuge atĩrĩrĩ na ndĩramĩkamire mwaka ũmwe reke ngũnengere ngiri 30 cia iria rĩrĩa ndĩranyuire rĩu tũcoke tuohanĩre. Nĩho ngĩthikĩrĩria kiugo gĩkĩretwo reconciliation nĩ tuoka twauga ũma nĩ atĩ Gatonye wĩna ng'ombe yakwa. That's truth. Rĩu nĩgetha tũreconcile rĩ cokia ng'ombe yakwa mũndũ nake oragire ũngĩ nake mũndũ oragire ũngĩ rĩ no ndakora ta bũrũri nĩ tũthiĩte tũkaingĩra irima iriku atĩ rĩu kinya nĩ tũra-equate muoyo wa mũndũ nĩ mirioni 3 ithe ndonire tukiuga haha atĩ arĩa moragwo makoragwo mirioni 3 we have gone that deeper atĩ rĩu tũra-equate mwĩrĩ wa mũndũ atĩ no ngũrage tondũ no mirioni 3 thirikari no mbeca ĩrĩa ĩgĩtenga ĩkũrĩhe. That's how bad as a society tũtuĩkĩte. I get you. Yes, sawa
tareke tuthi wa gweta hakindiki ukujitikiria tu o tutithio ro hanini no gucienderea ciria toko Gachagua akiuga nima ne wagitwita hitina no sawa toko ni ku deflect aragia ku deflect gwikaga atiriri ingithie handu nguhutie kironda njoke nyone uria waruga menye nima ni kironda niki gikugiria rucio njoke kuhutio kironda kiu no wakwira tondu mundu ni amenya ni karonda ati ni hatarahutia actually andu marihutagia kironda kiu nigetha wigue ruo tene mugikuyu heka rwimbo twainaga karimbo ko twainaga atiriri wajita ngui uagwo ni Randy Rover wajita ngoma ngomagira bono kari karimbo kariri gagukuonia irumi ciaku ri itiramakia ne karimbo ga kuhuthia irumi nditu tondu ndakuonia ni ndaturwo muno ni irumi icio ri riu ri turaga on magoguo na ngogwira wakiri gucia kiugo kiria kirumanagwo video gikuyu-ini ni kihi tondu mundu angitwo kihi ri egaragaragia video akarugama nginya na mutwe riu nigetha andu magutuirie hindi ya mundu akurumite video ri either akurume na maito anyu kana akurume tarafugure gatonya kana gwite kio mundu angiuka tha ici ri no my problem with kaundu gaka gothe ni us trying to justify either ale magathir kugai ni sawa magekira tuhiti tuu kinya ukaigua ati ngeithie ati muri gahiti ici tukame make if ni joke ago Rigathi wa Gachagua aragereire ri ni hakutua ti undu we forget it tutigatuike drain into it ungitwo ni mundu kihiri ndungikiruta nguo thiuruka uko taoni ukiuga ukaimwone ndire kihi hapana you leave it ukaimwone evidence ati ukaimwone evidence na nikio nie ngwiraga Bwana Gatonya na ona ko tiwega kwariria cia mundu ahurukire Raila wa Odinga aina chance ya gutuika president no kiriekaga erwo ni mukuru ndai na hinya na neragwa jukwa-ini okiraga kuga mimi ni Simba na murie mama Aida akametua guo nie kone ndataraga Raila ingiamwiraga atiriri wewe mukurani uragwa ri in fact gwa biu jukwa-ini ti ndo akimunina no gwa biu nigetha riri kura ici ukwaga kuheo ni andu maragwitigira hindi ya we strong ri mone ni mandu strong ringi ungicemania na muruthi wina hinya ri ndungihutia no ngikora muruthi mumunye mayego ri ani uguthi gwika atia kuhutia agikona gwa jukwa-ini tutigukiuga ni guthi kwa State House no president ro thuro tu Nigeria ri uria wiho ri agithurwo hana kinya taranyitiriro ungitwiria muno onako America manaheririe Biden ni kugwaga no the point is why uria atiriri wewe Gatonya ri andu matakuheaga kura ri niki makometigirite hariwe metigiraga Raila yo strong ende we moyo uguo ndi rorerwo we wiki ri to use the positive nigetha mundu ugwitigirite ri ona tukumuthura ndai no ndu akuhota nikatuga kuhituka ole moyerirwo otoro tangitigira ona ko ni ngucia turi matha ciana cie thukuru otoro tangitigira gukorwo ati wina mundu ukiguaga ni castrated ena mwari waku ndungigua wina thina aya Ketulia ando agirek. Ino meta ba haya ke juke hare wakiri. Na actually ka uruga ne kagwetwo ni Joshua. Na riwona ni deciria haria kiuria gike ngukiuriria. Turero deputy president kidire kirikini atunyitwe wira. Mahinya mamwe ta magutongoria kamiti ire ite kamiti ya ngwataniro cia githirikari ni kamiti ya kurombo ya ngwataniro cia thirikari na thirikari cia matura ucio ni wira urutagwo ni deputy president wira ucio ni atunyitwo ukanengerwo minister munene Musalia Mudavadi twacoka tukerwo ni mundu muhatike if anything ODM ni tukoretwo tukiigua magitia giti giake na magitia giti giake president dararia koguo ni kuonania nduiri munene wakwa gutetera hari okaundu arakwira ningiona guko Mount Kenya tukaigua o gite giki ni kirerwo sha no kineo governor wa Kirinyaga o gite giki tukerwo no kineo MP wa dia witagwo GK no Joshua Roiga no ko no menyonyo ni kweherio tureherio maundu-ini mabata okay ni ureciria uguo ni ureciria gidikinema thina-ini no akorwo thina-ini yes Kenya mejugia atiriri for the time being for now no akwari menyonyo for now but Kindiki as the deputy president either thina-ini riu kana konda ri thina-ini riu ni egukorwo thina-ini that is the point that gutaraga igangana vice president na deputy president atonagia no Kenya kuma independent 12 kumoja Jaramogi ndiagiria ira mukiariria na Coconut uhoro wa Jaramogi yes
ucio ngari Murumbi akirisign ucio ngari Moi akioya madaraka Kenyatta ehera ucio ngari Kibaki. Remember Kibaki resigned eventually as vice president. Ucio ngari Karanja nego ikiikirio nja ucio ngari Saitoti mathire na Moi nginya muico. Okay, wiko Wamaro ono girara aria maumire Saitoti nacokire kuma hindiria tam ya muthia ya Moi matwania na Moi nginya muico haria muico ine gwicia ni ho resign. Okay kogo the athati ni ngoriganirwo hari mundu ta Mudavadi hari vice president yake ari wafucia no amemi ari thiko ari mweri angamieri eri ugoka itatu ni ngomoniganirwo ni andu aria maumire mathire wega na president ire ari ho ni Kibaki tondu ari na Wamaro Mudia Wori Kalonzo no Ruto na Rigathi ni rikanaga hau ni ho ngui yokirira riu riri within the term yake ya Uhuru na ya Ruto mwenyewe. Yes, no haturi ha Kindiki ko niga ndo gathirire ongerera history yo theri ndikitikia vice president deputy president gikora kiria a center of focus riria turenda negotiation na president iri riho kana riria turenda ko attack president iri riho kogo it is a way to get to the president ugo nigo ndreiga. Okay nigitiki huthekaga muno riria turenda gukinyira president ongerera kiria kiratuma ODM mende gitiki ni atiriri matirenda gitiki ya president no ni marenda makao within the presidency utongori no athirikari ni maroiga atiriri tutirenda giria kinene no gaka kari ha kanini na ndirikanaga Oburu Odinga kiugo uguo ri gaka niko twina bata nako gaka gatiga kanina nini. So to Kindiki ogera wega background ya Kindiki na presidency yake ri Kindiki authority ari a deputy president in waiting kana a shadow deputy president. Okay, ta kunyita odinanyita ati akoretwo a deputy president in waiting kana yes. President in waiting. No, deputy president. Deputy president more like in waiting. Okay. Ogirikana rita ria mbere ri niwe wathuritwo atuike running mate wa Ruto. Sure. Akihererio ugo na hitoketio biu akihererio Ruto agikira Rigathi wa Gachagua. Koguo for the time Rigathi wa Gachagua ri hori Kindiki was this deputy president who never became. Kaida ni gaka ri deputy president ri akoretwo ho as a deputy president wa kuigirirwo wa kuoyo akaigirirwo gite iguru kiu. Remember gace Rigathi wa Gachagua ni acokerete ugo maita maingi muno. He is not a substantive president. Okay, leo tiro ritwa riri riega ria kuhuthira no turoga atiriri ni deputy president utathuranirio na president. Okay, get. Kogo kahinda kaya gakinyite haha ni kahinda ga kumweheria either way. Na Kindiki ungirikana wega ari wakiri wa Ruto mena Uhuru wa Kenyatta kuria Hague. Kogo he is a good man. Kindiki dara impeachwo. Kindiki has not done anything wrong. Kindiki gina dagikeno na president William Ruto gocia ni arata. I would think that in my mind. Siasa ni iliorata. No, I'm coming there. Kugatirere ni arata ke personal. Okay. Maybe families are friends. Kanona they are personal friends. No ni hagikinyete haria siasa no mwakashimanejwo ugoroiga. Is a time ya kurora atiriri. Kindiki hari beca ararehe kiama-ini giki. Inene case rita ria mbere kiria giatumite arego ni riri. Ndari na that muscle. Ndari na hinya ucio ki fedha kana ki uhoro wa kumobilize andu. Ndari na hinya ucio ungiatumire atuike running mate wa Ruto. Koguo acokete hari ari kahinda-ini ka no gerika na kahinda-ini ka agakuheo gite kiuri ni ugite ne uma siasa. Koguo acoketio hau kuririkania atiriri ndurarehe andu ni tuona kara ono aremwo nduri na bio arehe. So what is it ogigirira metha iguru ni getha ukore running mate ni which numbers what is it ukoigirira ha metha iguru. Tugacoka tukarora community yake ni ehereire mwena wa Mount Kenya no ehereire thirikari ya Ruto pio. Koguo ri Kindiki aramanejwo gi siasa tondu no muhaka age gukorwo ari running mate 2027. Between now na 2027 ni gakinya ri no muhaka tukiethe njira ya kumweheria kumuonia ati ndwagirirwo ni gukorwo ri running mate. Icio nicio njira iria cirethwo kahinda-ini gaka. No muhaka ehererio maundu maria makao mari responsibility yake. Ni hari kinya handu twambirie kuga angona Kindiki ndakoragwo ari mundu mwega uguo no muhaka hethwo ndongirugama muthenya umwe uge ndakweheria running mate. No muikarire the mwarie nake. Koguo na njira nguhĩ nĩrona genuinely ũũ nĩ mũndũ wĩ thĩna-inĩ. Of course thĩna-inĩ nako ndarĩ thĩna-inĩ ndagĩka ĩno nĩ egũkorwo thĩna-inĩ mũno ndũgĩgakinya 2027 August. Okay. Ona ti August. May hau rĩrĩa hagakorwo Ruto agĩetha running mate wake. No mwaka Kindiki agakorwo akĩmenya enja one way or the other. Egwĩkwo atĩa nĩgetha eherio. Ũngĩenda kũ advice Kindiki to mũthĩ
Ungimwira atia? Mothe ni ngi advice kidinga ndegiro kumuhe advice yo irari. The man would be contrary. Ingimwira atiriri. Woka guku mucii kuria turaigo uke mucii ri ndigwiciria kuri kanyamu gatigaru mucii ona ko mucii gutire kanyamu gatigaru so wake ni mutogu no ni kanyamu kari gatigarite gakindiki guku mucii ona thirikari ingifomu niki angituika lesser than more than deputy president. Okay, ingimwira atiriri ikaro ha mwe na Ruto yi urie nginya ndagikere ya muthia ya kinyari arale aki no niki as this stand now thiki ni hari office ya hold it ataruto office ya guthi nayo nginya ina bia I don't know how magoloria dio wewe wega few no there's a reason as to why kidiki akirire ino office ino as skeleton as it is ine ingimwira atiriri ikara thino office ino mwina Ruto yi mwathie mwainuka inyueri na Ruto so be it. Okay. Ruto angikahota gucoka akoni agacoka ri maybe ni agakumanagera handu hiyo tangihota kumanagero ni ogiuka muci tondu guku muci turamwira okeri already gukora mang'ang'i mari kuo na ndakwira wega muno muci ni uri hiti kamathinjirwo genini kabaika na kukoragwo atiriri you are there ona takimani wa icio ng'ona ogweragwo ni andu you stay there whatever will happen handu hocokage muci ukoragia atiriri riu guku kuria umire gicagi aracoka gicagi kuria aumire ukoragia na nyumba ria mwathigite mwaka na muru anyukwa ri ni aguire. You have to start building no still to muhaka acoke ni undu wa 2027 no acoke kwambia nditi kwiyaka ni undu wa future handu ha guikara handu haria definite ni kuninwo uraninwo siasa politically siasa gutikoragwo kuninwo andu acio mawagweta ta Josephat Karanja magicokire magithie na gutire handu mathire ri vena niguo gukoreta ate siasa gutikoragwo kuninwo 2 seasons. Okay, andu aria mareja season ino ri and you can take that historically no shock going forward aria meja season ino eroka nio megukorwo methiini iyo ingi nio magakomareja so you have to calculate urenda ukorwo reja ino ingikorwo thiini iyo ingija something like that. Reke njugue ni gikama gatonye nyanjiririe na go support uria mheshimiwa Joshua Iga na support point hiyo mheshimiwa wakiri wa Home arikia na nyanjiri na kuga atiriri drama iria twina cio kwa ihinda riri na iria ci headline-ini ni cia guturuta uhotani-ini wa Olkarau. Riu twanjiririe kuriganirwo kwi undu urathire na mbere momentum uyo coke gukorwo ni yacoka thi. That is point number 1 when it comes to Kidiki. Number 2, uguo wakiri arauga ri ni uhoro wa ma. Umuthi uyu kimera kiria turiri ni tuge ni acoka mucii tiga tuteithirie na mibango ri hatire kindu gitigaru no tondu ni professor ri no atuteithie gubanga maybe ge siasa tondu mana korwo nyumba marabanga no ngirora kinya maundu maria hokeirwo hindi ya githurano gia 2022 ona gukiranagia kuria Bomas anyita kamubira ndarekagia koguo no ateithie thiini wa planning na koguo ndahingiriirio murango tondu no ateithie thiini wa mibango ya siasa no kimera giki position iri ariri hatiri handu position ingi erigiirwo na gukorwo na position nene kimera giki turi turaiga uhoro wa between now na githurano gia 2027 no arime-ini iria hau akorwo ni gugicoka kana ni akaheo giturwa gikorwo andu acio no magacoka no kwa ihinda riri agiuka thiini wa alternative opposition kana uria tugaga ri niki angiheo niki angirirwo aime haria oke gwika atia mwena uyu ungi kiu ni kiuria kiria twagirwo ni kwiyuria hakwa kiumberi dereti ino yothe ni no irahutia kindu kiretwo opposition. Dereti ino yoka yatuonia atiriri bereri turaragia ya mundu reiga kiria turenda ni power koguo turaragia uhoro wa mundu uretwo Oburu tukiuma kwi Oburu ri tugithii kwi mundu witagwo Wanga koguo kiama giturwa kiu kia deputy president ri kionekaga ta giguthie kuria Nyanza
he kimera gioka ningi tuona atongoria othe a coast athure na mafoma makiuga ona ithuĩ twĩna mwana witũ wĩtagwo Joho ũgũtuĩka deputy president na maramũrehe metha igũrũ. What a coincidence rĩrĩa mũndũ wĩtagwo Sifuna Abarara na kuoneka Anga Western nĩ rathiĩ nĩguo ndama ya mũndũ wĩtagwo Oparanya ya batĩra. Na noguo twerwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ wa kuma kũrĩa gũgwĩtwo Tharaka Nithi ũgwĩtwo Kindiki mahinya make aratunywo manengerwo ũũ, maranengerwo mũndũ wĩtagwo Musalia Mudavadi. No gũkorwo kwĩna mũbango wa gũkorwo nĩ andũ a Western mararĩrio kũhĩtũkĩra wabici ya Kindiki, makĩrwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo mwana wanyu ndaragĩtuĩka president niĩ nĩ ndĩmũhete prime cabinet secretary na ndĩna matanya ma kũmũhe deputy president. Mũcoke mũririkane mwana wanyu nĩwe wa gatatũ thĩinĩ wa hierarchy ya thirikari, he is a speaker, koguo gũtirĩ kĩndũ itamũhete. Koguo no gũkorwo ndama ya Kindiki ĩrarehwo nĩguo kũrehe confusion thĩinĩ wa kũnyitithania andũ aya maretwo United Opposition na Linda Mwananchi. Number 2, ĩkorwo ĩrarehwo nĩguo tũrũire kũrĩa gũgwĩtwo Western, tondũ nĩ kuoneka Western no yarie na mũgambo ũmwe. Nĩkĩ ithuĩ tũngĩkĩmerĩra ta thirikari nĩguo mone atĩrĩrĩ, mwana wanyu ndangĩtuĩka president kwa ihinda rĩrĩ, no iturwa iria ndĩmũhete no ciangĩheo. What is that new that alternative government will give to Western Kenya? Agreed. Gwĩciria nĩtekania ũguo no ko hinya kũneo Mudavadi nĩ Western yererwo etererai he kaũndũ kega keri kona ndakahagĩra. No gĩũka Joshua oiga no ko gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa mĩnyonyo nĩgetha tweherere ũhoro wa Karau. No kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ, hĩndĩ ĩrĩa twaigua Kindiki nĩ aranyamario na nĩ aratindĩkwo nja wa thirikari kĩũndũ gĩkĩ nĩ Mount Kenya kĩracokereria ka kĩũndũ gĩkĩ na gũcokeria Mount Kenya umenye nĩ gũkindĩra Karau na njĩra ĩrĩa nene mũno, kana hihi kĩũndũ gĩkĩ nĩ gũtweheria kĩratweheria, tondũ angĩkorwo thirikari ĩrenda kweheria meciria ma andũ Karau macoke maige atĩ nĩ maratindĩka Kindiki, ndĩrona opposite ĩgĩkorwo nĩwe ĩrathiĩ na mbere na gwĩkĩka, tondũ thaa ici ũguo kũrĩa na kũreragwo atĩ Mount Kenya East West rĩu wera andũ Gachagua ndarĩ mũru tondũ na Kindiki ti mũru, hihi no mũhaka mangĩraingatirwo. Ndukona nĩ andũ wagĩcokereria hamwe rĩu kwanja wakimahe marũrũ na marũrũ gĩsiasa-inĩ nĩ makorwo me moru mũno. Tũgũkorwo hau thutha wa gũtithia hanini. Kĩũria kĩngĩ ngũria na kĩũria gĩkĩ ngũria baratha yothe, tũraria ũhoro wa coalitions, gũthondeka coalitions, na gĩtĩ gĩa president nĩ kĩmwe, gĩtĩ kĩrĩa kĩngĩ gĩkoragwo gĩkĩnene nĩ gĩtĩ kĩa deputy president. Na nĩ tũroiga atĩ Mount Kenya no korwo tũtigakorwo na presidential candidate. Nĩ gĩtĩ gĩkĩ kĩrĩkũ tũgakĩheo angĩgĩkorwo gĩtĩ kĩa deputy president gĩthũkĩte nginya gũkĩra kĩa MCA. Gĩtĩ gĩkĩ no tuge nĩ gĩtĩ kĩhanĩte useless tondũ wa rĩrĩ, akiuga hana kĩa deputy governor arĩa wiguaga atĩ he deputy governor ũmwe watharĩirio wabici agĩcoka akĩigĩrwo gatĩ igũrũ wa tũburi na nĩ mũkũmenya nĩ kaunti ĩrĩkũ na thiaga gũthoma gathĩti igũrũ wa tũburi. Anyway, tabũtigĩ hanini tũtacokererie no nĩ Kindiki ũguo watwĩra nĩ mĩnyonyo ya gũtweheria Karau. Hĩndĩ ĩrĩa andũ maigua nĩ aranyamario tandũ tuge kũrĩa atuĩkaga nĩ gũkweherio Mount Kenya East, kaũndũ gaka nĩ thirikari karathũkĩria mũno kana nĩ andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya karekĩra mathũgũta na marũrũ? Thengiũ mbona gatonye na nĩ ũkũnjĩtĩkĩria nyambĩrĩrie o hau ngũkwĩrĩte atĩ from where I sit maũndũ maya mothe nĩ mĩnyonyo ya thirikari nĩgetha tũrĩre kĩene kĩrĩa gĩatũmire tuge one term movement ndĩambĩrĩirie atĩ tondũ William Ruto ndaheanĩte itĩ Mount Kenya. Yambĩrĩirie tondũ William Ruto na thirikari yake nĩ maremetwo nĩ kũhingia matanya marĩa mũikia wa kura arĩ namo hĩndĩ ĩrĩa mũthuraga, na nĩkĩo gũkoretwo gũkĩũria tũkĩruta Ruto no tũgwĩkĩra ũkũhota kũruta wĩra. It was about performance. Agreed. No kahinda gaka ke haha hakuhĩ tukambĩrĩria na haha ingĩona na mũgathĩri Rigathĩ wa Gachagua nĩguo ingĩmwĩra kandi ĩno ya Kindiki nĩ kandi ya Rigathĩ wa Gachagua ĩrathakwo na gĩtũmi gĩkĩ. Rigathĩ wa Gachagua haha thutha-inĩ ũyũ
akoretwo akionania ta Kirima twaumire kwa William Ruto tondu ene ingatirwo office. The emotional side yawe kwegutio office ti ate William Ruto ni aremetwo ni wira. Nita gukiuga atiriri kondo akirutirwo office ri William Ruto angire mwega. Riu twathakana reke tware dipa. Riu twathakana kadi iyo ri William Ruto ringi mageciria atiriri uguo Rigathi wa Gachagua arendwo tondu ni arutirwo office. Ndarendwo ni tondu ni akaruta wira angithurwo. Arendwo tondu na araiguirwo tha tondu ni ndamurutire office. Riu uyu ndagitigire wa Kirima ri tondu Kirima ni kioneka ni kiendete mundu ri urahinyiririo ri uyu wa Kirima tukuonani ta turamuhinyiriria na tumwegutirie kinya mahinya na ithuĩ tukagwa kamutego-inĩ kau tukauga atiriri Kindiki no witũ na hinyiririo ni acoke muciĩ. Riu ndio mura soften towards Kindiki ri ni ugaguthii uguo rutambirie kumunyukita ari mwana witũ. Riu William Ruto agicoka ugakohana ta aramuhonokia ri ageciria hakiri-inĩ ciake ati Kindiki ni agacoka na Kirima tondu ni tukambete guikirio ahuritwo tondu ni tuonania we are more emotional than kurora performance. Na nikio ndirera aikari a Kenya na Kirima tutikariganirwo niki giatumire tuge one time. Tutiaugire one time ni undu wa andu kweguti office twaugire tondu wira ni ukuremete. Number 2 kara wira atwonirie atiriri around 87-90% ya a Kenya na makiria ala maikara Kirima me one time ni mahitukitie kadi ya kuga atiriri thirikari no niremetwo ni wira. Nie ngeciria twageirwo ko tugithikira gikiro kiu kingi gya kuga atiriri tondu ithuothe twi one time ri riu twageirwo ko tugiti ndenda guthie mwezi goko one time ri ina andu marutite wira na aria matarutite wira nio njugaga one time ina itungati na ina ithayo. Riu turengutio gacira-ini ga gutigithukania itungati na ithayo tondu one time ina ithayo na itungati. Riu ni tukahurithanio ni ngwira andu tutika lose focus na giti nikire bata utokiriirie tumenyaga gitire bata. Aya o hanini tu mwezi mutonya no uturekeria mwezi mutonya no uraturekeria. Thank you muno Gatonye. Yes na ihenya ngio ndeka ta igiri. Very good. Gituro gya president na deputy president thiini wa bururi uyu kana president na running mate wake thiini wa bururi uyu ikoragwo ya ku achieve maundu meri. Wa mbere kwamba ku balance mukiro uria na mukiro uyu ungi. Andu amwe no uria tuge ongoro ni ta Western ukiaria horo wa Luo Nyanza Rift Valley uguo na andu amwe no uyu indiro raria horo wa Central Eastern Coast uguo ikurukite. Ya mbere ikoragwo regional balance. Ya keri ikoragwo ya gucokaniriria namba nigetha nie ndoka na kura iria ri nawe ni ugukorwo ukihota gukana kura ici ingi. So kiuria kiria ingikorwo ngiyuria de William Ruto umuthi uyu ni atiriri Kindiki aradehera ki na aradehera regional balance well and fine tondu ngire wa mwena uria na Kindiki no wa mwena uyu ungi no ni kura iriko icio Kindiki ararehe nigetha ndimu maintain tigiti-ini mwena uyu ungi uririkane ODM no irakuha mundu gwitwo President William Ruto ni maramuigirira makamwira no tukunengere mundu ta Oparanya no tukunengere mundu ta Joho wathio kure mwena wa gicwa-ini ri hindi ria kurari na by election kwa muhano tere irari kuria Magarini ri nonire uria ODM ya performire mwena ucio nonire hindi ria kwari na githurano kinini kuria mwena wa Luo Nyanza kuria Akas Pool na constituencies icio the ginya kuria mundu gwitwo Opiyo Wandayi ari kuria Ugenya kundu kuu guothe ODM yahotaga hatari yani ona ndongiatuire kwina pingamizi no toria DCP irahotire kuria mwena wa Karau uguo ni kuga atia hena andu angi mena hinya gukira Kindiki meja wa thirikari maramereria matagitikiria Kindiki nakio na ni maronania na muhano mwega ati no matuike more effective na maria bata makiria kwi William Ruto gukira uria Kindiki hana na koguo thabari ya Kindiki gukorwo akihurwo ndirona te gutigithirio. In fact hindi ria Kindiki ahirwo gite giki kia Rigathi wa Gachagua hindi ria murirwo ta munini wa president ri andu ingi ni meyuririe ni meirire na ni meihuririe na ngoro mundu uyu aigitwo haha o anyitirire tu twambe ithuĩ ta andũ a Mount Kenya twambe tũhorerio na kwĩrwo ona twaruta mũndũ wanyu twacokio mũndũ wanyu no gũtirĩ mũndũ ũtoĩ kana ũtetĩkĩtie na ngoro yake atĩ William Ruto na Professor Kindiki matigathi gĩkabu kĩmwe mwaka wa 2027. Ĩno nĩ bara ya biũ, ĩno nĩ bara ĩho. Professor Kindiki ndagakorwo gĩkabu-inĩ gĩkĩ ũririkane na nĩ ndĩrakwĩra kũrĩa mwena wa Karau na nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia Karau nĩ ĩronanirie Kirima na William Ruto nĩ tumanĩtwo biũ hatirĩ kĩndũ Karau maraheirwo
matangi gutire kindu kingi mangiraheirwo iguru wa kiria maraheirwo koguo ni kuonania ati thini wa kirima hatiri undu ungiuka President William Ruto agie makiria ma 13% iria araheirwo kure koguo gutire kindu in terms of number mundu ugitwo Kindiki ararehe na kwina andu angi meja magioka na namba nyingaingi kumukira na koguo haro yake ni kwanjagia yatira sawa tukinyia baratha na maitho ma bururi ri umuthi ima thukuru maya next week ye baratha very good aya tukinyia dereti hau ona kioria kiria ngugutiga na kio we muthikiriria not to blame President Ruto kiavio agikone manera atanuka Kindiki tondu maundu ma siasa ni maundu ma numbers ni maundu ma kiria uraigerera metha iguru president eno rito wa second term uria we ungikati akone ni gukwenda kuria kone we ungikati agikone we ndakari na ni urenda mundu akurehere kiria kura ndeta mwathi kwambithia kambuni na ni ndina mbia ndo ni ukunjirona we murata wakwa ene we tugukinyia hau na thengiu muno ndu ndokora mwena ithu thiini wa baratha.